Ngatho muno ni undu wa gucoka na ndirehoka no urathi na mbere wega. Gicanja makia miario ni giatuthuka gatagati ga Samido na mubunge kururia ni undu wa wini wa Samido. No before turore icio makiria etikira gukorwo turn on your notification na kuhihinya gakengere kau niguo hingo ciothe twa post video ugakorwo kiri wa mbere gukinyirwo. Carol Kim akorwo akihinguka ni undu wa aria othe mamuthuire makiria ni undu wa kihiko kiao na Karungu. Riu Carol Kim arauga acio othe mamuthuire gutire mundu uri ngari ya bata ona kana muturire mwega. Miario ya Carol Kim igiuka already kuratwika hamwe na Karungu ni mathamire mucii mweru. Mwena uyu ungi wa Triza gugitwika nake ni athamite nyumba iria ahetwo ni Karungu. Carol Kim aria na Njino akiuga among all the people who don't like me none of them has an aeroplane or a Range Rover Sport, akimeta very poor enemies. Mubunge kururia acinura Samido akimwira ndakanokire ecirie we ni king of mugithi tondu wini wake ndungikorwo gikuhiriria wa Wanja Asali makiria nginya mitungire yao ya nyimbo. Kururia akira Samido rwimbo rumwe rwa Wanja Asali ni nyimbo 10 cia Samido, Josega Sutura wa Subu hamwe na Demathio inyitanitio. Na ni ukuona uria Samido agikorwo agicokeria mubunge kururia atakugwagwa ona hanini. Ndikiwe we uroya miario iyo ya mubunge kururia na njira iriku. Etikira gukorwo turn on your notification na subscribe niguo hingo ciothe twa post video ugakorwo ri wa mbere gukinyirwo. Tucemanie na wa next one.